Ginya mukonyo-ini gacoka karuga gakemiko koru muno gakamiko guno gatumaga riri wona mundu ni ingirire maundu-ini atekume mundu wa mbere kuguthwo ni gakemiko gaka etagwo Adam Oh Bible no arwa kuguthwo ni gakemiko gaka gagicoka riri kama gakenjia ku multiply hormone ine ke multiply kora mundu etagwo Solomon uria wari na 1 Hela kameho o negative etumaga multiply the chemical na etagwo 16 squared q 1p6 na githungu tukonyita etagwo na githungu kunyitagwo cerebral evacuation if you look at it very well you see hormone sijitagarume cerebral evacuation if you go now medically cerebral evacuation it means very well that cerebral part of the brain and at any time if the chemical enters in wide number evacuation the brain changes the position from the head to the toe. Muthaiga Country Club. Yes. Niki gikoragwo ku. It's a country club. Muthaici club. No, it's a country club. No, country club ni kuga. Ule guteitheka atia Google. Country club. Yes. Rucini. Kwe bar na club. Uni ndani wa country club. Muthaiga country bar. Country club. Muthaiga country club. Muthaiga country. Da kumenya. Na geithie Paris. Na ukorwo ume kuru ni wira. Kuu ni kuri Paris, kuu ni kuri Lawrence. Acio the makorwo kameme-ini. Na maofici ni kuri. Riu ndire maofici. Ungenda no gukorwo no Peter Erastus. Acio the mageithike. Ngatho. Mr. Mugwanja mheshimiwa wa kuria Karai Ward ucio ndamumenya ucio ni mheshimiwa wa Karai Ward. Jogo Kimakia turakigeithio hare ni Richi wa Jogo Kimakia. Agathie Kaigege, agathie Kamwana Simaira, agaithie Cege, agathie Saimo, nethe nguku ndio kweri. Bas. Wetete wega. Na twina indo muhuko. 500, 300, 200 umuthe turaregera 100,000 Kenya shillings. Yes. 404,000 neo pay bill. Account kameme shiringi 100 peke yake. Tuwekire kindu gakoro maundu maku ni very good. Aha. Ucio etagwo Harrison Gakui. Take your money. Uria Philip ni aragire kuya thimu Mwangangi. Lakini pesa zote zimeingia. Aha. Ona erathimwo mundu gwitwo ni warathimeka mundu gwitwo Gerard Jeru. Very good. Gerard Jeru. Tucoka rathimu-ini matho magithie coke thimu to twina indo haria business number wikire 400. Yes. 4,000. Account ni kameme. Shiringi ni 100 only. Mafanza diaspora matogoretio ni Ann Mula. Guten Morgen. Captain Mugun. Aha. Dacoka dona mheshimiwa gwitwo Thuku Kiruga. MCA kuria Othaya. Chiga. No amumenya. Ni ndamumenya kuria Chiga. Akire mitambo-ini muno. Thuku Kiruga asante sana. Ku The Don akogeithie Paul Njoroge. Eke Don umuthi to appreciate andiki a uria mendaga. Uria mendaga. Matokoretio ni The Don. Yes. The Don ageithie Paul Njoroge. Na Paul ndikaga wegega gukira ungiringithania na Don. Ageithie Murigo emitambo-ini. Murigo is always complaining. Twakira rwimbo ruru riu ningi arenda ruru. Ukarigwo karenda kana request ya nyimbo cigana. Ungirau mundu to cio ri andikitwo wira ku. Ukamba ukarora mundu. Ngoge Isaac nake ni mwandiki onake kou media, social media. Onake ni our colleague. The media fraternity. Ni mwandiki. Ngoge Isaac ekore gwetagwo Mombasa. Kwina Ngoge IG. Kwina Dennis Itumbi. Ngoge AG ni ndamuona. Ni ndona Dennis Itumbi. Na kwina mundu ugwitwo Wahome Thuku. Wahome Thuku. Ore gurumokira. Akandika uria. Arota. Mere Kigwa. He mundu ndatiga.
No igwa itumbe. Oh itumbe ni twamiuga Riu itumbe no agithirie Robatarai. Hena irungu goko. Acio ni andiki. Aya na itumbe ndagitugithirie nginya baba munini tondu makire oku. Ekege propagandist. Grande wera. Acio me mahuri manene. Acio mahiana ta ithuĩ ũrĩa marĩrwo kũu mĩtambo-inĩ gũtirĩ ũndũ makagia. Acio mamenyerire. Social media kwenda mũndũ wĩna mahuri manene. Na ĩkorwo ĩ manini ndũkageria kũimĩingĩra. Wakorwo na manini nĩ ũkũnyua kamba please. Ũcio tũtigĩrei kũu. Twĩna Pori Njoroge. Tondũ Pori Njoroge nĩ akwandĩka mĩaka yake. Agaigwetwo cucu. Agetwo cucu. No ndonake to waira. Onake agetwo nĩ mũndũ waira. Rĩu ũngĩagwĩtwo ũguo ambie kũnyua ratirati. Kũringa 71 nĩ waira. Menya ndũrahotaga na ũtiga kwaria. Ona rĩrĩa ũgũkorwo ũcurio kũu. Ũkũnyitwo nĩ kĩũndũ tarĩa kĩrĩa kĩnyitaga Samido. Ni na tũgeithie all our followers. Followers aitũ nĩ andũ a goro mũno. Samido nĩ ndakuona nawe mĩtambo-inĩ. Social media de kugate. Samido salimia animal. Ora hareria guthie riri. Ile guthie kore USA. Na United States of America tour. No na kana iguaga ndimwiraga tari urabanga guthie ri. Take care of the animal. Take care. Nyamu ndio iyo. Ndukaraterie ndege. Wetari wa muno kuria Boston na Dallas. Na kuria kungi urathie all the best my brother. Uma gwetarire muno thio kamaringire rwimbo. Me Elizabeth Kang'ethe akinyire tene muno by the way. Asante sana me Elizabeth. Ekure gwetagwo land. Oiga tari ithabu. Kayo na atiriri. Gakari. Ndu wa kiria ri. Ona gathire. Kambe kahikanie. Akarugirira. Akora kiengei. Akora watoria. Aba gwiciria. Ora kiengei. Nĩ Ngai. Kĩkĩire. Ngumono hoci nĩ cia. Kĩngĩ nĩateithia ndungata nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa kũmahe kiugo na gacoka akona nĩ ateithia ndungata nyingĩ mũno kũrĩ maroka kũrĩa kanitha-inĩ tarĩa twarĩ kũrĩa ũkona akamakuatha akamuha mũtu ga kũrĩa kau gatũma Ngai amũiguĩre tha rĩu hana ho Ngai aririkanire amwagarara Ngai ona mũtu amwagarara haya ona andũ angĩ maikarĩte harĩa mbere oka oketogwari ona mũthuri ũgwĩtwo Ken Ngaroia muona sio witũ atirĩrĩ ũkamwĩra acokeria ndikwamba kũmuoya ai ambe acokeria aruti wĩra mĩcara ĩtondũ nĩagambirio nĩ kũndũ guothe nĩ thĩ ngima no nginya ũkongera nĩ thĩ ngima Masio. Kwamba gũka gũtũgia. Ana Masio baba macokia mĩcara. Kenya ũmwe wao. Amwagarara. Na tondũ Ngai no arenda andũ angĩ. Wendete mũno tondũ nĩ boss mwega. Athi ũguo. Oka. Akora kĩhenjo. Oka. Atanakora kĩhenjo rĩ nĩ kuonete ndambĩri. Aririkana na mathĩna maingĩ mũno. Marionetio muhuro guku ariuga amuga muiguire tha nigo ukorwo gwaturia aruga ona angi mari teraini riu ndacoka na Ethiopia riu arete go Sudan ona andu angi airu hau guo no fine jofio aiwa inyue oka Aikoroka athi kũrĩa wetagwo Uganda tamakana nĩ thĩ ng'ima akora mũndũ wetagwo Yoweri Museveni andũ marauga nĩ mwambatu heka mũndũ kohirwo auga atĩrĩrĩ nĩguo mũmenye Ngai nĩ Ngai Museveni egũikara muoyo amũrũgĩrĩra nginya mĩaka ya kũnyamarĩka nginya mĩaka ya kũnyamarĩka acoka na gũkũ akora Wanjikũ wa Ngure amwe na atĩrĩrĩ
na nĩ hĩndĩ araonire mũndũ nĩ hĩndĩ arabanga wanjigwa good congratulations ndĩmwethithĩtie mũno very good ona ndegũka atambĩte gũcama kĩhiko arũga oka he kĩhenjo akinya he kĩhenjo ambaiga karamundi ai hoore onegeranĩtie nake thikũ nyingĩ na raundi ya 1 2 and 3 Asoka ugatiriri. Gathega gatone ne kagoria ire. Akayura gogine nyene. Akagarara. No example. Yes. Ya ciana icio iria Ngai ambararĩte. Yes. Aiga wĩkarake gũkũ shamba na. Ai kone ndakahonokirie nginya mĩrimũ ĩrĩa yoragaga ciana cia ngoria. Kuharwo na gĩthũkũ. Gaka muoyo. Reke gatheka mbe gathumu wangi ũguo. Rĩu jaga gucokia ngatho Ngai akiri Ngai hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni Ngai riu tutige canjamuke twaranirie kwetokera 20014 gicokeria Ngai ngatho ni undu wa gukwarahura na makeria gutuhe arata aria tugukorwo twina nginya thaa 7 Kenya na kura nene athia kahora gutire muhinde munene atari akorwe makoro mari acerere na ngioka igongona iniri ona ngo ni kurikia rarikia ri ni ehoyaga murega kanitha na ne hindi akinya aria matanjui ni nie gavana wa Nyunyoro ndenda kwehoya na nundu aria matanjui nie ndari deputy governor wa Waititu ugituika neia watuika neia ri tondamenya kuri andu guku matanjui niguo acokirie akieherio ngikirwo ho ngikirwo ngikiuga hai through diendaga na ndina ihenya diendaga no tonde ndekirwo ngiuga reke ngirute wira ngirute wira gicoka ngigucia Joyce gicoka ngira ngituka kura Joyce geithia ndo kanitha nĩngwenda kumwira on behalf ya mutungatiri hendu turaguthũka na Joyce muturekere tondu he na twenda gucangithiria kuria Limuru haya magathie bakinya kuria mwena wa Limuru mutigo na wega na mukiriage kanyamu wega o matitiga andu moko matheri makinya Limuru akarume gavana witakari msena Jesito twana tuinite ogwo mwathani agocwo haya ndakinya ni nie gavana wanyu ndagitari Nyoro ndane ihenya tuoka na Joyce riu ndingĩarenda gũthikwo tuoka na Joyce tondu gitumi gia tuke na Joyce ri he bara iratuikire haria Ndria niho ndenda guthikwo tuike atia bare ori ikihanda munyugi ithari ukireherwo ni Sawa Liquid Hand Wash atongoria othe nitwamageithia na nitukimendete muno tigane acio ri kumbuka nduragana munene wa bururi mbuka gutugoka hutia thi ciothe makorwo mena ihenya no nĩ ũndũ wa mawĩra kũingĩha ona ndereba okorwo no ũracerwo ndagĩka cigana ũna ndereba acio nduonaga matũ mao nĩ manene tondũ ũrorahutwo nĩ rũhuho rĩ makagucũka na thutha akahiana mambũkũ bas Mwaura nĩ egũtũthomera mohoro nĩ ekuga atĩ mbeũ njĩthĩ kuga arĩa maratuthũrire gĩcanjama kũrĩa Kĩrĩnyaga haya kũrarĩ na gĩcanjama ni kuriho mararihi ndigo utariria so time goes twamba twahe uhoro ni Mwaura ni kuriho kurarihanitwo ngwire pesa irari njite pesa iri mwago cio ni maragikenire ni marahunire ngundu athiaga kunyaga riu no raitite uyu ri ngaro ici cieriri hena ngaro igiri cirang'eng'ana kweng'eng'ana ngaro mweri ngara niwe ngiri iratha jesi yayo jesi irathecwo kanyamu yathecwo kanyamu ri watuika kanyamu tikaiga jesi ni irurio kane oh god josi irahuya josi ironaga jesi rengi igaitari ithori iragie mari kabana ri ni maramenya no uramarihite acio aige matio no twina ripoti Iron Rock ndwara icio no njega kana atiriri urenge takuri atiriri tabolire na maundu maku atiriri yana mukora Friday wariku yana mukora nyoko
tuthi kinya we kinya kuri ndwara ku na ndwara ndaihuti heko ndo igwira kiarogamio na ndwara ora tijoru ndo ri giko heko ndo igwira kiarogamio na ndwara bueno kiwathi kuikobi ciaku no igwa ngihutia ndwara ciaku ndo cihana cia mukora nyungu na kio ni ndena handbag na brush ya guthambe na kaburashi ogua kaburashi ka ndwara Caikaranga canura ndwara icio hiena cia kai wahura mbira ugikura team Canjamuka atiriri ni sawa hii kaba tondira na Team Canjamuka team Canjamuka ro nigetha tundiru na tu mana na tondira nao riu wega atire problem haya mola yule mujipman mitambo-inĩ mena Richard Mwaniki Kĩhia Gideon Samuel Kĩgamba Gideon Wanyoike Milka Arnold Anne Waigĩkĩro Esther Kabati Jack Wareire thank you Kang'ei Liza yawe Mwangi wa drum set Ese Maina Charity Juma Jenga wa nyina wa Mũkuha mũndũ gwĩtwo Mso Painte Mũgo wa Gĩkambura Njoroge Kĩbai mũndũ gwĩtwo Gabriel Matheri Jane Keige Lydia Mwangi asante sana Suzette Keshi Shamim Lucy Karaja wa Kĩganjo Susan Jeli Mlami Rita Devi Gitonga Mengo Marion wa Kikope Virginia Mburu asante sana nidona kama ukaga munyiri wa waya thu ya Ngoma Vero Mwathi Manzu wa Nai Kivugi Handsome Kihara wa Ciana Ciru Muiru Hana Jerry wa Ng'ang'a Waithira wa Njoroge niki kira gutheki ndio ngĩũrio niki kira kugambia ri Bora yatriri Bora yatriri Waheo kibandiri Mumakurio uyu mundu mugima riu Wagirwo guthuthuria maundu Ugathuthuria maundu ukamenyaga riri na kohera thu akiuga kwihinda undu na ihinda riaguo kwihinda ria gutheka nie ngere kohera thu ati ndaugire Kenya bedekania na ndwara ciakuira machi na ruhi Drakwira ngithoma ukororete na kuu keto ke register mundu na tiwaira miaka ni tu Taru tondu ndago fara bai akuyo kuhikania ri endiria ndiri ithu gwitwo Nyagacu kugotira maketare ni ndago fara mundu kwaga kokoro minding your own business niki undu kia bata muno ndwara ni ndona ruhi rwaku ruhiana urandra nginya ruhi ruha tikiratukia ndirega rohero iro omothe niguo ona ndi muiru niguo ndakorora omothe noga nĩ ndwara no taiga ruhi rwaku haha turingithanie ũngĩkorwo ona ini ndi ũngĩkorwo na kaũndũ ta rĩu kanyamũ haha kanua rĩ nĩguo mũndũ akorora magego macio ma mũndũ ũcio kaĩ ndaona mahianĩte atĩa no nĩ ndetĩkĩra ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ndwara warora ruhi tarĩ tũrora ruhi turingithanie ruhi tutikũringithania weri gukiombanwo Ngai akiomba nduri wenu wagaga rangi ndirege no riu wako ni warura muno kwenda ku bleach kidogo urenda kunegenia Ngai ni gucamia rangi kuri andu amwe kirikani na Team Canjamuka kizangira bazu we nduri wona mucembe ni kwari wa rangi mothe ni wagenia ni ndigaigai ndikera ndire muiru ugu enda guthondeka we nawe ruhi akira ruhi rwika kuona ruri mene ruhiru guku kungirona hana atia no ruhi rekia Team Canjamuka no rathomera Team Canjamuka ni bazu mwenyewe ndukariganwo no cio rathoma Njoroge Waithira wa Njoroge Frank Mwangi chairman we korea thoko
ya 45 thoko ya mahiga. Wasalimia wote mwaniki wa Hana, Francis Mugera, Sari Seline, Bishop Joni, Musa Bao, Miriam Kamso, Dirago Hadinate, Anita Babes, Breshad Shiro, Esther Kenongi, Moda wa Kayore, Agi Samuel Mutru Amatuda, Riran Lena, Wajiro wa Doro, Sam Dongo, Magi wa Komodai, Joyce Kefoy, Shiro wa Kubwa Sidi, asante sana, Banadi wa Karaoke, Mase Modesha, Shiro Breeze, Modea Kigunyaro Wanyama, Aestakia, kama Wempesa, Mase Burupise, Pen Waidira, Irene Janja, Mary Maina, Esther Degwa, Kamituana Ikuru, Ruth Badda, Jogiwa Trenchcoat, Zelfa Kuria, Zaki Moigai, Monica Wakariobagi Saude, Magi Bernard. Mudogo toka Radio D-Mix nda kuona Shiko Kamama, Lilian Wajeri, Kabatenda kuona Luce Kamau, Miriane Waidira, Anu Wangari Hambler, John Wanarumoro nda kuona Lydia wa Madhai, Mudogo to Martin Kirema, Luce Kefore, Kapore Tikefore, Luce Kefore, Honorable Philip Bogwale Mulu, Wakula Limulu, Modogo to Irene Rocko Dutawage, John Shikegoa, Gikonyo wa Doko, Honest Masimuohi, Jerry Wagadhuri, Keshi Kafio, Kushi wa Tuvune. Asante sana mkiwa mutamboni. Haki Gavirwa na Nick Karia. Noginya toka direre. Haria Park Road, haria Canberra hiri. Ni haria Park Road. Nona Park Road. Ni wai toka gara litabata hani onu hawo Canberra. Tukule ingoko. Ingoko. Basi.